Eh, eh, kaũndũ karĩa nyonete tondũ thirikari handũ ĩkĩrute wĩra mũnene wa gũkiumĩria andũ makiumĩre narĩ 10,000 rĩ, nĩ gũtindĩka mwanake ũyũ wa gwitũ ũkwĩtwo Kamau Ngotho. Rĩu ona ũrĩa Na ndĩronire kĩũndũ kĩrĩa ambunge a nyonete hihi thirikari rĩ, gĩkĩandĩkwo mũno nginya mbunge nginya nginya mũndũ ũreciria wĩna kĩongo kĩega nĩ atĩ mũndũ ũcio arĩ wĩra kaĩ atabati gũkorwo aumĩte kũndũ wĩra. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, matiratwĩra ũhoro wa ithurano ciao. Ũngĩrora andũ acio othe mararia ũhoro wa Kamau rĩ, mamwakĩte arekĩra resort cia Fred atwĩre mũndũ ũrĩa wahotire gwitũ gĩthurano kĩa UDA nĩ ũyũ na ahotire na kura ici. Matiamũpostire ũcio. Matiapostire ũhoro wake, rĩu othe mararia ũhoro wa Kamau. Ũkarigwo kaĩ o matararia ũhoro wa candidate o no rĩu nĩ monete mũndũ wa kwaria ũhoro wake. Etagwo reverse psychology, marenda mũriganĩrwo haibu ĩrĩa tondũ andũ matinaumĩra. No na inyuĩ tondũ rĩu reke ngwĩre inyuĩ ũrĩa mũkuonio he kanyoni karanjĩra Kamau ahota kwagagio aremwo nginya nĩ gwĩka siasa, no nĩ magũkorwo mamũteithĩtie mũno tondũ ona ndarĩ na maguta ma gwĩka siasa anyway. Ira tondũ tũrenake kanitha-inĩ ĩmwe rĩ, araugire gĩthurano kĩerwo nĩ gĩgwĩkwo nĩ eyũririe ciũria kũringana na mĩario yake, akiuga na ngari yakwa kinya nĩ ngiru magũrũ rĩu kwanji kuga ndĩrenda gĩtĩ na kinya ngai ndĩrĩ magũrũ. Ĩno ona rĩu mũndũ ũcio arauma ndirĩ na mbia, no ndathi kwĩra mũingĩ niĩ nĩngũhota kũmũtongoria. Rĩu thirikari nĩ ĩgũgĩũka na maũndũ mayo, ndĩraigua kwĩna project nyingĩ tũgũkĩreherwo thitima, twĩrĩrwo bara, no na twĩrĩrwo bara nĩ kĩrĩa. mũrekĩrĩrwo. No rĩu nĩ marerwo bara icio maratwa nĩ mũgwaka moke between now and mweri 16 yakorwo ĩtarĩ ndĩku ndũgagĩtue nĩ ũgaka tondũ ũragĩakĩte mĩaka 3 rĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ ũtuĩke atĩ nĩ gũgĩaka na mĩeri 2. Nĩ ũgwaka na mĩeri 2. O ndĩrakĩtwo mĩaka ĩno 3. Mĩaka 3 tondũ ndũrakĩte bara rĩ, rĩu nĩ ũgwaka. No nĩ mwĩna stress cia gũkuĩrwo, rĩu nĩ tũracakaya no nginya mwĩkĩrwo kĩũndũ. Megwĩka maũndũ ĩ, no nao nĩ magacemania na mũikia wa kura ũrĩa ũraumĩra atarenda maũndũ. We tondũ nĩ wĩ Ngotho background ya Ngotho, Ngotho we wĩra wake nĩ ũrĩkũ, athomeire kĩ? Ngotho athomeire agriculture. Ũmenye Ngotho rĩ, mũndũ atoĩ mũndũ ũyũ wetwo Kamau Ngotho rĩ. Ĩ no nyite thimũ wega Jimmy. Kamau Ngotho rĩ, ũngĩmĩririkana mbunge ya 2013 2017, arĩ MCA mũthure thĩinĩ wa Karau Ward. Oh, ehe. Anathurwo na ũngĩthiĩ mbunge, he is among the best debaters. Koguo ti mũndũ na athomire University ya Nairobi, koguo ti kĩrĩa. Oh, he's a graduate of the UON. Yes. Na matirenda mũndũ ũyũ marenda mũndũ hihi ũragwa kũu na ndege. Matirenda graduate one wĩra. Rĩu marakĩmũmena marauga ndarenjwo ĩ. Na nĩ araikara e mũndũ very humble, ũyũ ehorerete. Ndarenjwo na nĩ wamenya rĩu ta rĩu nginya nyakinyua ũyũ wa gũkũ kwao Nairobi nĩ ũramuona ũrĩa arekĩra nguo cia white, mũndũ mũthomu akainĩria tũmwana ũguo wega, ĩni ũcio ndarĩ na thĩna, ehe. No nĩ mũndũ mũthomu na anatongoria. Na ũmenye ona agĩthurwo hĩndĩ ĩyo 2017, 2013 kwĩna TNA athurĩtwo we na kĩama kĩa DP. DP haiya. Koguo nĩ mũndũ ũkoragwo ĩ convincing ĩ ũkĩaria nake. Mũndũ ti mũndũ ũrate matarania. Wow, well done. Rĩu nĩkĩo andũ marakĩmũhũra ũguo social media, andũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ handũ nĩ matwĩre ũhoro wa candidate wa mwena ũcio. Menda mũndũ ũrekĩra ma designer na presidential shirt, nĩ ona nĩ mahũrirwo mũnyoro mũno atĩ nĩ ararĩa mũtungo na burana nyina manu. Na igua atĩ makorwo nĩekĩra mĩbuto mĩnene ĩ. No kĩama kĩa DCP tũkĩambia Ndĩreciria gĩtĩ kĩrenda mũndũ ũrekĩra kamũbuto karamũnyita wega ũguo ta kagombe, mũndũ ũcio nginya akĩrĩma bara ararĩma ũguo ta kĩrĩa ta ng'ombe ici cia kũrĩma. Rĩu nake mũikia wa kura rĩ, arenda ũyũ mũrauga, ũyũ mũrauga ndarenjwo nĩwe tũrenda ithuĩ. Oh. Tunaenda naye hadi mwisho. Rĩu reke tũrore ciaca ũrĩa cigũkorwo cigĩthiĩ mĩeri ĩno 2. Oh, ah, ndamba kũigua wega, and he's a UN graduate, that's so good. Kamau nĩ mũndũ mũthomu. Gwitũ gũtirĩ ũhoro ũcio atĩ hey, that's nice, hey, athomete nĩ atũthomeire. Niĩ nĩ ndicagwo mũno nĩ mũndũ mũthomu. Mũndũ mũthomu niĩ nĩ andicaga mũno atĩ nokire namba 2 macindanĩte na kura cigana na ĩno ya na the late Kĩaraho, na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Hĩndĩ ĩyo arũgamĩte, tondũ nĩwe arũgamĩtio nĩ UDA, acindĩtwo na kĩndũ kura 4,000, tondũ Kĩaraho agĩire around kura 23,100 na ũyũ akĩgĩa kura 19,000. Rĩu no ageretie. Akĩrĩrwo wĩra akĩaga kũheo nĩ thirikari. Akĩrĩrwo wĩra, akĩrĩrwo mwaka ũgĩthira Rĩgathĩ akĩmuoya. Aramuoya, njiguaga atĩ arahetwo wa protocol gũbanga ngari na 1 2 3 nĩ ũrĩa riũa rĩmũtindĩkire. Rĩu ona atarĩte mũcara rĩ, Marahagũrwo. Ĩro werora ya kwanyu Karaũ kana werora ya kwanyu Nyĩrĩ. No rĩu arĩa makĩmũingatire mahota gũcemania nake mbunge rĩngĩ. No rĩu rĩ, Mangĩgacemania kũu arĩa magĩtũmire inũke rĩ. Yes. Menya nĩ akĩmenya inyuĩ nĩ mũingatire mũndũ ũrĩa wakĩnyarĩkĩte wĩra. Na ndĩroria atĩrĩrĩ, Yes. Hau nĩ hathiĩte wega, no arĩa ũcio rĩu wa UDA nĩ araregire maumĩrĩra, nao ĩno DCP maraiga atĩa? Nĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra? DCP ĩrarĩ na andũ anana. Othe nĩ metĩkĩrĩte, gũtirĩ ũrarĩ namba 2 nĩ mũini Paul Waiganjo nĩ Na nĩ he did very well, na nĩ ndĩronire nginya Metĩkĩrĩte othe. andũ a thirikari makĩmũtindĩka mũno. Ndĩreciria maramũtindĩkaga nĩgetha arakare athiĩ independent agae kura. Rĩu ũrĩa wa UDA nĩo matarĩ maraiguithania. O makĩona thĩna ũcio wa kura 3,000 marakĩng'eng'anĩra. Marona 3,000 na maraga kũiguithania, andũ maraumĩra 24,000 na arĩa marahotirwo maraiguana. Rĩu makona Kaĩ mũthako ũthiaga atĩa? Rĩngĩ independent makĩrehe hau gatagatĩ. No he handũ ndaigua ũtanatũtwĩra wega. Ha ningĩ? Andũ maraikia kura magaikia guoko mũhuko Friday matikonwo, makahitha kara. Na karembeko. Ĩndĩ ũkainũka na wathi mũkawa ũkehithaga ũkoretwo ũkoretwo wĩna thĩna. Koguo kũrĩ andũ marathire uraino, mũndũ agathambia na mathugumo tangiume. Andũ ndiramenya nĩkĩ marĩ na guoya kana Ĩ, andũ maragĩa guoya nĩkĩ na nĩ ũgĩthire na watua itua rĩaku? Tondũ ona mũthenya ũcio wa Friday rĩ, niĩ ndiamenyire nĩkĩ kwarehetwo thigari nyingĩ ũguo Karaũ. There was a lot